Twako mugakĩmũnyitĩrĩra. Mũthenya wa gatatũ tũkoragwo tũkĩrehe andũ othe marĩ atumia. Nĩ mũtumia ũrĩa tuma nake wa mbere nĩ mũtumia mũmbunge wa kaunti ya Kiambu, Nyox. Rĩu thaa ici tũrathiĩ nginya kũrĩa mwena o wa Kiambu County, cemanie na mũtumia kana mũirĩtu ũrũgamagĩrĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe ũgwĩtwo Jacinta Basha. Rĩu twĩna maũndũ maingĩ mũno ma mathĩna marĩa andũ maragerera, marĩa arĩa marĩ na mathĩna ma kata tuge kana mena mawathe, na nĩ atĩa mangĩkwo na nĩ atĩa mangĩteithĩrĩrio, nawe nĩ maũndũ marĩkũ ekaga gũteithĩrĩria andũ acio marĩ na mawathe. Ndũgakĩkorwo na thĩna ũngĩkorwo wĩna kĩũria no kwaranĩria kwaranĩria nani. Ũgũthiĩ Facebook page yakwa ũnjũrie kĩũria gĩakwa na nĩngĩkĩũria kwĩ mũgeni witũ wĩtagwo Jacinta. Reke tumuonie wendo mũnene, tondũ ona mathĩna mamwe andũ makoragwo namo nĩ mekwenda magakoragwo makinyitĩrĩrwo kana makanyitĩrĩrwo wega na makaheo wendo. Kũhana atĩa, Jacinta? Kwega mũno. Ũhoro Njoroge. waku? Ti mũru. Karibu sana. Asante. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Ĩĩ, na kũrĩa umĩte? Kũu nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ah, katakĩrĩ wega mũno ũkĩte na tũgakena mũno. Twĩrĩgaine tene o mwaka mũthiru. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mwarĩ na maũndũ mangĩ mwekaga, he nyamũ mwaharagĩrĩria. Ya pageant ya andũ mena wathe. Yathire atĩa? Yarĩ njega mũno. Nĩ twahotire gũkorwo twĩna Miss Disability na Mr. Na nĩ twagĩtĩtwo UK. Koguo ndingiuga nĩ twambirie ũru. Ĩĩ, gĩtĩ gĩkĩ ndũikarĩte wega? Njikarĩte wega mũno, Njoroge. Ĩĩ, tondũ no nginya tũtigĩre nĩ waikara wega. Gũkũ wĩ mũgeni witũ. Na gacai nĩ ũkundire? Ĩĩ, nĩ ngundĩte. Ĩĩ. Na ndĩrona wĩna indo wandehera. Ĩĩ, nyingĩ mũno. Nĩ indo ici rĩu warehe? Ici nĩ iheo iria ndĩgĩkoretwo ndĩkĩwinĩte. Ndĩna certificate makĩria ya 10, no he handũ ndĩracitigire. Nĩgetha cikĩoneke na kamera. Ĩĩ. Haya, rĩu ta twĩre ĩno ĩretwo certificate of Miss and Miss, Mr and Mrs Disability Uasin Gishu edition 2017. Ĩĩ. Rĩu we wathire nĩwe wĩtagwo Queen of Disability? Ya. Ehe. Ĩĩ, ĩno rĩu ndakĩheirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahĩtanire a wheelchair kũu Uasin Gishu. Na ti tene, nĩ on Friday. Friday nĩ ĩrarĩ ho? Ĩĩ. Ĩhĩ, ũgĩũka namba cigana? Rĩu Kana niĩ ĩno nĩ ya participation? Ĩno nĩ ya participation, ono nĩ founder wa maũndũ mau ma pageant. O nyamũ ĩno yaku, Bacha Disabled Association yaku? Ĩĩ. Haya, ona ĩno ĩngĩ nokuo, ĩno nokuo mwarĩ? Ĩĩ, ona ĩno rĩu nokuo twarĩ. Na ĩno twakĩheirwo nĩ kambuni iria ciatũsponsĩte. Ehe. Ĩĩ. Very good. Ĩĩ. Haya, nayo ĩno ĩno nayo nĩ? Ĩno nayo ndaheirwo no kambuni na county. Nĩ wakĩona sponsors aitũ arĩa magĩtũnyitĩte, ona inyuĩ mũrĩ ho. Ĩĩ, ndĩrona Inoro TV haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya. Nĩ ndĩrona Queen of Disability in East Africa. Yes. Rĩu we wĩ Queen of Disability? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũthamaki wao Kenya na East Africa, ũndũ nĩ ni founder wa disability, andũ arĩa makoretwo mena wathe, gũkorwo ngĩhĩtana kĩhĩtano kĩa Miss Kenya na ngĩgĩkorwo nĩ ndahota. Rĩu nani ngĩkĩambĩrĩria project cia andũ mena wathe manjĩrĩri kuonania ũthaka wao. Nĩ wega to appreciate na nĩ wega mũno nĩ tũragũkũngũĩra tondũ ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkũngũĩra ngatha. Nĩ wathe ũrĩkũ ũngiuga ũkoragwo naguo nĩ ũndũ wa hihi mũndũ nĩ mũndũ ũtarakuona TV-inĩ ndangĩmenya ũtegũthiĩ kana ũrũgamĩte, nĩgetha andũ mamenye? Okay, wathe wakwa nĩ physical, no wakwa nĩ gũciarwo ũguo. No njuge Ngai nĩ andutĩte haraihu, Njoroge, ũndũ ingĩkwĩra life history, niĩ ndatũrĩte njikarĩire wheelchair-inĩ, na after wheelchair mĩaka 8 nĩ hũthĩrĩte mĩtĩ ya crutches na caliper. Koguo wakwa nĩ physical, na rĩu ndionaga ndĩna disability, ũndũ kwĩ kahinda ndarĩ na wathe menyaga ndĩna wathe ndĩ taũni rĩngĩ ngĩkora icicio cikĩni imitate, hau niho menyaga kumbe nĩ thuaga. But nĩ ngenagĩra nĩ walking style yakwa, ũndũ niĩ ĩtũmĩte njĩtwo Queen of Disability in East Africa. Ĩĩ. Na mũndũ kũgĩa wathe ti kuga atĩ ndangĩtoria ũndũ. Aca, kila mũndũ kũringana na ũrĩa njũĩ, everybody nĩ candidate ya kuonja, na wathe ti kuonja hakiri, hakiri citũ cikoragwo ciĩ sawa. Koguo niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie ũndũ kũrĩ maũndũ ingĩka mũndũ mũgima atangĩhota, yeah. Ĩĩ, na tareke tũke maũndũ ma mothe ma nyamũ ĩtano Bacha Disabled Association wamĩanjĩrĩirie rĩ, na nĩkĩ gĩatũmire ĩtĩkĩre kũmĩanjia? Okay, gĩtũmi kĩrĩa ndambĩrĩirie nyamũ ĩno nĩ kuona tũtangĩnyitana andũ mena wathe gũtirĩ hingo thirikari ĩngĩtũigua. Ngĩona no nyanjĩrĩirie gĩcagi gwitũ Mang'u, na ngĩambĩrĩria, ngĩona nĩ ĩrateithia andũ. Ũndũ ndambĩrĩria ũguo nĩ twanyitanire na mheshimiwa Kĩgo wa Njenga, tũgĩkorwo nĩ tũrahota kũhe andũ assistive device, nĩ wheelchair na crutches, na ngĩona kumbe no hote. Rĩu ngĩmĩregister ĩkorwo ĩ national, nĩkĩo ĩtagwo association. Gũtirĩ kũndũ rĩu itangĩthiĩ na heke gĩtĩo, na gũtirĩ kũndũ itekĩte beauty pageant na kũhota kũgeria gũteithia andũ arĩa mena disability matangĩhota gũkinya rĩngĩ cukuru. Nga make sure okorwo mũndũ aga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ ndarĩ na artificial, nĩ ndamuonera artificial na akambĩrĩria gũthiĩ cukuru. Okorwo nĩ wheelchair, no anjĩrĩrie small businesses ena tricycle na akambĩrĩria kwendia tũindo twake tũnini. Koguo ndamĩambĩrĩirie nĩ ũndũ ona ithuĩ tũrĩ anini nĩ twagereire challenges nene twĩ Joy Town, ũndũ ndagĩtwarirwo ndĩna 5 years, arabu hinguo wĩna disability ndũra understand watwarwo kũu nĩkĩ. No ndokire kwĩmenya ndĩ 14 years, kũmenya atĩ ndatwarĩtwo kũu nĩ ũndũ ndĩna disability, no ndonaga tarĩ gũteo ũndũ rĩrĩa watwarwo wĩna 5 years na aciari meho, wonaga tarĩ gũteo. Na no njuge Joy Town nĩ yambuildire ũndũ tiga nĩ Joy Town na kwĩrwo tũkorwo tũkĩtegemea tũtarĩ na aciari aitũ, haha nginyĩte tiho ingĩkinyĩte, Njoroge. Tambe tũre kwanja nĩ gĩake trophy ĩno nĩ yake kwanja. Tanoka nginya maũndũ marĩa wĩkaga. Ĩno ĩ ndĩraheirwo Uasin Gishu gũkorwo ngĩbanga pageant na kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na Kalenjin, mamenye tumĩte kwĩ Ngai ũmwe, onokorwo tũraria rũrĩrĩ rũtahanaine, kũnyitithania Gĩkũyũ gitũ kĩhote gũkorwo gĩkĩhota gũcooperate na andũ a Eldoret. Na no njuge rĩrĩa ndarĩ Nandi, ũndũ ndakiumire Nandi last month, nĩ ndonaga thirikari ya kũu ndĩ understandaga mũndũ wĩna disability. Ona nĩ marĩ na ihinda rĩritũ rĩa kũni understand, ũndũ rĩu o moĩ makũgeithia kana wa mageithi nĩ wamatigĩra disability. Koguo ndathiĩ kũu nĩ marigagwo mũndũ ũyũ atũmĩtwo nũ, mũndũ ũyũ ĩ arabandwo nũ nginya mĩkawa. No nĩ ndambĩte ngetha sponsorship itokĩte, ũndũ nĩ ndanyitĩtwo nĩ mũrata wakwa ũrarũgama gavana, na nĩ ndathire ngĩmoria atĩrĩrĩ, ũndũ gũkũ mwĩna andũ mena disability nĩ aigana? Makĩnjĩra nĩ 7,000. No ni ndeka ground field maũndũ makwa ĩ gĩkora nĩ andũ mena disability 46,000, ũndũ aingĩ nĩ arĩa matangĩhota kuma nyũmba, aingĩ maikaraga tũrĩma igũrũ, mũndũ ndarĩ wheelchair. Na rĩarĩ ihinda rĩnene mũno rĩa andũ ĩmbũ nginya andũ a nduthi na tuktuk gũka ground-inĩ mone andũ arĩa twarehe na mbathi, ũndũ nĩ twagĩcapotirwo marĩ 10,000 arĩa twahotire tũtegũbandwo nĩ Nandi County, tũgĩbandagwo nĩ institution. Na nĩ twahotire kũnyitithania mamenye mũndũ wothe nĩ candidate. Ndaikarĩra gĩtĩ kĩaku, Njoroge, ndigũtiga disability, ũndũ gũkorwo wĩna disability mau nĩ maũthĩ ma Ngai na ndũngĩtuĩra Ngai ũndũ. Ona ko aciari aitũ mamenyire njohete ihu rĩna mũndũ ũtarona kana mũndũ ũtagetwara, aingĩ ao nĩ mangĩarutĩte. No ũngĩcerwo wĩna the Ngai nĩ akũheaga kĩndũ unique kĩrĩa ta rĩu Njoroge, niĩ no njuge ndĩ first lady wa andũ mena disability. Kũrĩ mũndũ able ndangĩhota gwĩciria atĩ ũndũ fulani no ũmũtware hana. Koguo no njuge andũ mena disability aingĩ ao IQ ciao cikoragwo ciĩ sawa mũno. Mathĩna ma andũ arĩa mena wathe nĩ maingĩ mũno. Ta rĩu rĩngĩ thikũ ici ona gũikaraga handũ kona mũndũ oka mũndũ no kuona tu atarona, na ndigũkiuga atĩ nĩ wathe mũnini kana wathe mũnene, no ũkona mũndũ ũrĩa ũmũnyitĩte guoko rĩ, akuĩte gabakũri rĩ, nĩ mũndũ wĩna hinya ũngĩhota kwĩrutĩra wĩra wake. Ũndũ ũcio ũkuaga atĩa kana wa ũrora ũroraga atĩa? Okay, ndiugaga nĩ mwega biũ. Ũndũ njũĩ andũ aingĩ mahothithagia makorwo maimĩte Tanzania na ĩkorwo ĩ biacara ya mũndũ kĩũmbe, atĩ nĩ ndĩramenya ũngĩũka gũkũ kĩndũ ta 5 nĩ ũgũkora makĩdropwo na ngari, na ndionaga arĩ wega ona ni tuge Njoroge ũnyite na gĩkombe thiĩ ngahothithie ũndũ we nĩwe ũkũ benefit, ũndũ o mũthenya ndahotherwo 10,000 ĩ niĩ ciakwa cigũkorwo ngiri. Koguo nĩ mũndũ ndateithia na nĩ njiguaga ũru, ona nĩ ndĩmoragia, ona ndanakora ciana rĩngĩ cia mĩaka 9, ngamori no mwende gũthiĩ cukuru, ngaigua mũndũ akĩnjĩra ndarenda, ngamwĩra ingĩgũthomithi no ũthiĩ cukuru? Aca, ũndũ haha nĩ nyonaga mbeca, ũndũ nĩ ambĩi kũhutia mbeca arĩ mũnini. Koguo niĩ hakwa ona no nyende thirikari ĩnyite andũ acio guoko meherio kũu, ũndũ ta rĩu Njoroge rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ nginya obici nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ mamenyerire kũigĩrwo mũkebe hau ĩ maigua nĩ mũndũ wĩna wathe makori ena mũkebe, no nĩyo ndĩkorwo ĩ mbica njega, ũndũ ti ithuothe tũhoyaga. Niĩ tani ndĩ mũndũ wambĩrĩirie kwĩnjitegeme arĩ o mũnini, na niĩ hakwa ona ingĩheo leadership ĩni nĩ kuga andũ acio meherio metherwo kaũndũ mangĩka. Ĩ okorwo nĩ mbeca ta icio, okorwo rĩngĩ mũndũ athũkũmĩte au mĩaka 5. Nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena mburoti, no rĩu warora andũ acio makorwo marĩ atarũkĩre na gĩko. Tondũ ona mũndũ ona no akĩgirwo gatuka kana kaũndũ areka. Na nyonaga angĩ arĩa mena wathe, mũndũ agĩtura iratũ, agatuma iratũ, agakorwo ena tũndũ arendia, ona tũindo kwendia, na agethũkũmĩra mbeca nyingĩ mũno handũ ha gũtũra ahoya hoyaga. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona korwo mũndũ nĩ ambĩi wĩra wa kwendia ithwiti, kana rĩngĩ kũigaga kiosk, kana gũtuma iratũ kana nguo, kana rĩngĩ saruni, ũcio nĩ ũndũ ũngĩteithia. No nĩ naguo kũrĩ andũ mena disability matĩka advantage, ũkona ũndũ ũhana ũũ ĩ, andũ onao nĩ marona ndĩna wathe, koguo na ndathi harĩa bara nĩ ngũhotherwo. Na no njuge atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩcambithagia, ũndũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio nawe, na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩgwĩta igongona, ũndũ wathiĩ igongona rĩu no ũthire kũhotherwo. Koguo niĩ hakwa ndikenaga, na nĩ ndĩma encourageaga mũno mũndũ ageri gwĩka kaũndũ angĩka. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie na ũini, Njoroge, ndĩ mũini wa kĩgoco, na ũini nĩguo platform ya maũndũ mothe, ũndũ nĩguo ndacokire rĩu kũhota kũ interact na andũ able. Na mbere ndiahotaga, ndendaga kũ interact na andũ mahana ta niĩ, no ũini ũkĩenderia mũndũ, ũrenderia mũndũ able na nĩo maragũ support. Koguo niĩ ndi encourageaga andũ aitũ mende sympathy. Na ndĩrona andũ kaingĩ andũ arĩa makoragwo na wathe mendaga tu o kwendwo. Ĩĩ biũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoraga wĩ mũhũthie thĩinĩ wa family na, sorry, Sorry. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩhoya mũno nĩ love. Koguo nĩ ũkoraga andũ aitũ me discriminated, na rĩrĩa mũndũ ona mũndũ ũramuonia, ũkamũnyita guoko, ũkamũ support na ũndũ fulani, wonaga mũndũ ũcio nĩ ona nĩ endwo. Koguo no njuge andũ aingĩ makorwo maimĩte family rejected. Ũndũ ta rĩu nĩ ndĩrarĩ na ici ĩngĩ na kũu gwitũ gĩcagi, nyina akua, mũthuri agĩtigwo na mũirĩtu ũcio, ona gĩkombe gĩkĩ ndangĩhota gwĩkuĩra, no nĩ ũraigua ithe akĩmwĩra, "Thiĩ ũtuĩre ng'ombe, thiĩ ũhe ng'ombe maĩ." Mũirĩtu ũcio arambindire ore na aranjĩra, "Kĩrĩa ũkũndeithia, njethera macini ya gũtuma burana," ũndũ nĩ thomeire gũtuma burana. Koguo andũ aya mangĩthomithio kothi, mathomithio makothi, marorwo marorwo na njĩra ĩrĩa tũtingĩkorwo na thĩna wa andũ aya mena wathe. Aca. Na he handũ he kiugo gĩa kĩna bata mũno, mũndũ othe nĩ candidate, mũndũ othe no agĩe wathe. Ũrenda kuga atĩa? Ta rĩu ĩ, mũndũ no anyone ndĩna wathe, no ngari ici tũratwarithi kana nduthi ici tũrahũthĩra ĩ, nĩcio ciratuongerera wathe. Ũngĩrora mũno, stroke nĩ participatĩte handũ hanene mũno ha kũnyita itemi rĩa gũkorwo wĩna wathe, arthritis. Koguo nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra tũngĩthuthurio mũno nĩ tũiganĩte gũhĩtũki president, ũndũ angĩkorwo twĩ 9 million ĩ, nĩkĩ kĩngĩ president agĩkorwo agĩetha? Andũ arĩa mena wathe nĩ 9 million? Ĩ, tũrĩ 9 million arĩa me ID. Acio mena wathe? Ĩ. Mawathe matiganĩte, magũciarwo namo na magũka. Ĩ, tũrĩ 9 million, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ candidate yakwo. Yaku. Aingĩ thikũ ici ũrona magĩikarĩra wheelchair, aingĩ nĩ mĩtino ya bara, no mũndũ ũciarĩtwo na wathe ndũngĩringithania na mũndũ wagĩa wathe e mũgima. Ũndũ ũyũ nĩ aroĩ cama wa gũthi wega, we nawe ndũrĩ wamenya cama wa gũthi wega. Koguo rĩu we ũkwenda o tu kũ empower wĩĩtĩkĩre, no mũndũ ũyũ wakorwo ena accident akorwo ena guilt nĩ ũndũ nĩoĩ cama wa gũthi wega. Nĩ wega mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ta thirikari kana andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mangĩteithia arĩa marĩ na wathe? Niĩ ingiuga job opportunity, ũndũ kũrĩ andũ aitũ mena ndigiri na matũraga methaga wĩra makaga. Ta rĩu niĩ nĩ ndekĩte diploma in secretarial na ngĩkora handũ handĩkĩtwo vacant, no ndathiĩ mũndũ anyona anjĩrire tũroyanire ira na nĩwaigua nĩ ekũnjĩrĩte ena vacant. Ũguo nĩ twĩkoraga twĩ discriminated kĩmawĩra. No ta rĩu thirikari, tuge okorwo nĩ county nĩ marenda kuoya andũ, ndikuona mũndũ ndefu atĩ ndangĩthambia nginya studio ya Inoro. Kũrĩ maũndũ mangĩ angĩka, na ta rĩu mũndũ ta niĩ no njigĩrwo computer hau na hote cooperate. Koguo nĩ ndakiriĩtĩrwo kĩ mawĩra. Koguo no njuge thirikari, although nĩ ĩnyitĩte itemi, ũndũ gũkĩrĩ na tenders citũ na kũrĩ na mbeca citũ. Na kwĩna mĩeke yanyu ya wĩra mũtigĩirwo ta nginya ũtongoria-inĩ. Ĩĩ, no aingĩ nĩ marakaga awareness ya kũmenya kwĩna mawĩra. Twendaga mũno rĩngĩ ũkahũthĩra mũndũ wĩna disability kũhota gũthiĩ makanitha-inĩ gũtangatha kwĩna job opportunity, ũndũ aingĩ aitũ ona churches matithiaga. Koguo no njuge ko tenda ici citũ nĩ cihote gũtũkinyĩra. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe wandĩka andũ wĩra. Ko mbeca ici cia andũ mena disability, tondũ ta rĩu niĩ ndanakorwo ndĩ mwena wa biacara fund, ndũgamĩrĩire andũ mena disability, no twetio bank account, ũkona andũ aitũ matirĩ bank account. Koguo hau ũgakorwo ndũrĩ qualified ya kũgĩa kĩ mbeca ta icio. No njuge ona ko gwakorwo na bengi ya andũ mena disability ĩrĩa ĩrĩmenyaga ona waheo tenda ĩyo nĩ ũkũhota gũcokia, no njuge tũtingĩona andũ aitũ makĩhoya. Ũndũ nĩ kũrĩ women fund, nĩ kũrĩ ciana nĩ cirĩ junior, andũ mena disability matirĩ bengi, na mau nĩ maũndũ mamwe. Matirĩ kĩgĩna kĩao? Matirĩ, tũtirĩ bengi atĩ rĩu twanengerwo ni nawe tũngĩthiĩ gũkomba ĩ, we no ũrute bank account. Rĩngĩ niĩ ngorwo nĩ ndĩrenda kuoya mbeca icio njige wĩra wa nguo, no ndingĩnengerwo ũndũ bank account yakwa ĩ thĩ, ndirĩ job, na rĩngĩ kuona job nĩ hard. Nĩwanyita i ko nĩ tũkorwo na bengi itũ atĩ twaheo biacara fund ĩyo nĩ kũhota gũtũ consider andũ mena disability aingĩ aitũ no mahote kũiga wĩra. Andũ arĩa makoragwo na mawathe makoragwo na ikĩro ngũrani. Kwĩ andũ makoragwo na wathe wa meciria, kwĩ andũ ta ũcio rĩu waku wa nĩ mwĩrĩ, kwĩ mawathe mangĩ maingĩ matiganĩte. Inyuothe mwĩkĩraga kĩrathi kĩmwe? Okay, disability nĩ disability, either nĩ ũrona either wĩ albino, yothe nĩ disability. No rĩu kũrĩ ĩrĩa severe, mũndũ ndangĩhota kwĩruta nginya harĩa arĩ, ĩyo nĩyo tugaga maheo cash transfer ya 2,000. Nĩwanyita? O mweri, o mweri. Mataranĩrio na andũ arĩa akũrũ? Tũkoragwo tũtaranĩirio na arĩa akũrũ, ũndũ na wakũrũ ĩ, ũcio nĩ wathe wakũra, he handũ ũkinyaga wakorwo rĩu we wĩ severe. Koguo rĩu nĩ mũheagwo ngiri, nĩ maheagwo ngiri icio igĩrĩ, nĩ imakinyagĩra? Nĩ cimakinyagĩra no ti othe, ũndũ ta rĩu ingĩ mĩciĩ mĩingĩ njerete ĩ, nĩ ngoraga mũndũ ũcio nderutaga harĩa arĩ, no agereti cash transfer kaga. No tarĩu angĩheo ngiri icio igĩrĩ, kwaria marĩ no ti njiganu. Gĩtiguo ndĩraiga. Njoroge, ũndũ aingĩ arĩa severe mahũthagĩra diapers, mahũthagĩra irio special, no aheo 2,000 Njoroge, ona thaa ici ingĩkũigĩra 2,000, andũ acio nĩ a ndawa. Koguo ni no njuge atĩrĩrĩ, ko kwahota maheagwo 5,000, 5,000 at least no cigũteithie. Mũndũ No, ũcio severe. No 2,000 ti mbia. Yeah. Pole sana. Nĩ ũkũkunda tũmaĩ? No. Tũmaĩ, kunda tũmaĩ, tiga kũmaka. Kunda tũmaĩ. Kunda. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩ na mũndũ gwĩtwo Jacinta. Jacinta nĩwe twĩ nake mũthenya ũmũthĩ. Etagwo Jacinta Bacana, nĩwona maũndũ marĩa ekaga na akĩrĩ na wathe na okĩte nĩgetha tũmenye mathĩna marĩa andũ arĩa mena wathe mageragĩra, na nĩ ngwenda tũmuonie wendo mũnene. Andũ aya ona matikorwo makĩenda mbeca citũ, mendaga tu kuonio wendo, tũgakorwo atĩ wamwe mũndũ na hau ũkanjia kuga atĩ ũcitigana nake ndangĩndeithia. Andũ aya wĩra ũrĩa mararuta wa gũteithia andũ nĩ wĩra mũnene mũno. Nĩ ngwenda mũno twaranĩrie nawe. No gũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, ũndũmĩre woni waku kana kĩũria gĩaku, tondũ tũrakũngũĩra Jacinta arĩ ta ngatha itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩyo ngatha itũ, tũramũkũngũĩra ũguo arĩ na nĩguo maũndũ marĩa areka gũtigĩrĩra atĩ nĩ ateithia andũ arĩa othe onao marĩ na wathe. Na nĩ waigua ona ithuĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ candidate ũmũthĩ no wĩkore onawe wĩna wathe, koguo ndũgacoke gũthara andũ arĩa makĩrĩ na wathe. Tũgũkageria kwaranĩria nake, mathaa matithiĩte mũno, nĩ tũgũkĩkorwo twĩna kahinda kanini ga gũkorwo twagĩcokia nginya ciũria iria wĩnacio. Kagĩthũri kĩrarehe thĩna hihi? Ndĩrarĩ mũrwaru Njoroge ira. Ndĩrarĩ oxygen-inĩ. Pole sana. Nĩ ũndũ wa pneumonia. Koguo no njuge Ngai nĩ mwega, ũndũ nĩ ndakĩhota gũkinya studio. Nĩ wega mũno. Yeah. Na nĩ wega mũno. Ngai nĩwe ũhonanagia. Yeah. Na we waiga atĩrĩrĩ, korwo mũndũ nĩ amenyaga rĩ, andũ aingĩ mangĩmenya matingĩkenda kũnyitĩrĩrio na andũ arĩa mena mawathe. Na nĩ mũrona ta mũnyitĩrĩirwo wega ũtongoria-inĩ? Ta rĩu iturwa iria iheanagwo cia ũtongoria rĩ, nĩ mũheagwo? Okay, reke njuge nĩ twagĩrĩtie kũheo, no nĩ ũndũ ingĩhoya nĩ iturwa icio ciĩkwo na justice, ũndũ aingĩ aitũ matũ maheirwo iturwa icio ti andũ makoretwo me ground, ti andũ tũmetaga magongona maitũ magoka. Okorwo nĩ assembly, ũkona bills cihĩtũkagio, wamoria magakwĩra onao matimenyaga. Koguo no njuge rita rĩrĩ thirikari itũ makĩrora marore mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra, ũndũ acio nĩo mamenyaga mathĩna ma andũ arĩa maragerera. No ta rĩu kũnominate mũndũ, mũndũ ũcio ndarĩ akorwo nginya ena ngurubu cia andũ ena mawathe, gũtirĩ hingo akanengerwo hau ahote gũtũnyitĩrĩra. Koguo niĩ hau no njuge rita rĩrĩ Tũraikarire na Tuju na tũrakĩmwĩra ithuĩ tũwaine kwa Iremba. Na no tũkwĩre ng'ania nĩ arutaga, ng'ania ndarutaga. Koguo nĩ tũrahoya na tũingĩrĩte, tũtirenda kũnominĩtwo ũrĩa twanominatagwo 2013. Thaa ici nĩ ũcagũrwo nĩ mũingĩ ta mũndũ wa kawaida. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrarũgama gwitũ Mang'u na ndĩreka siasa ta andũ a kawaida na ndĩrahoya kura ta andũ a kawaida, na ngamera ndirenda sympathy vote ũndũ mawĩra marĩa njĩkaga na tũgĩikarĩra form 4 na college tũtiheagwo igerio special, tũheagwo igerio nomo ta cia andũ aya angĩ. Yeah. Nĩ wega mũno. Haya, ta reke tũke haha no warĩkia ũhoro ũcio, twakĩaria ũhoro ũcio wa ũtongoria na wakiuga nĩ ũrakĩenda gũkĩingĩra siasa-inĩ. Reke tũke ũhoro wa andũ arĩa mena wathe rĩ, aciari arĩa mahithaga ciana ciao kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Aciari arĩa nao mahithaga ciana, ndanathiĩ mĩciĩ na aciari makanjĩra hithaga mwana nĩ ũndũ ndamũtwara thukuru ici ingĩ nomo njĩragwo gũtirĩ kĩrathi na matikoragwo mena mwarimũ special, na makanjĩra ona watũtwara mbere twĩna right ya kwĩyaria. Tũtihithaga ciana icio nĩ kwenda, tũcihithaga ũndũ tũtirĩ gwa gũcitwara. Rĩngĩ mũndũ ena autism, Njoroge, na nĩ autism mwana ũcio no ngĩmũrehe studio ndakiraga, nĩ orũre akore gĩkombe ta gĩkĩ agũthe TV ĩno orage. Koguo ĩ ndũngĩtigĩra nginya neighbor ũndũ egũkorwo e mũrigo. Koguo no ũmuohire na nyororo ta ngui, ũthiĩ ũrute wĩra waku, yakinya mathaa mangĩ ũke ũmũhe irio. No ko mũciari ũcio nĩ aconsideragwo na cash transfer ya 5,000 na gĩbarũa per day nĩ 2,000, ndikuona ũrĩa angĩohaga mwana ũcio ũndũ ona ingĩ ũngĩmarora moko mao makorwo me makere nĩ nyororo na magũrũ. Rĩu tũngĩka atĩa? Niĩ nĩ kuga ingiuga mawoni makwa, reke mbeca ciheagwo ciana iria severe ta mwana wĩna autism, mwana wĩna cerebral palsy. Ũndũ mwana wĩna cerebral palsy ti mwana ekwaria, ti mwana ũkwĩyũkĩria, irio ciake ekũrĩa solid, nĩ mwana ũkũhũthĩra diapers. Therapy ya mwana ũmwe nĩ 800 per day, na nĩwe wĩ mũciari wĩrĩhĩre. Njĩra mũciari wa gĩbarũa kĩa 200 nĩ irio egwetha ĩ kana nĩ ndagĩtarĩ ekũrĩha? Na ningĩ tua kũria atĩrĩrĩ, NHIF, reke mũndũ anengerwo kandi ĩyo, mũndũ wothe wĩna disability. Ũndũ rĩu ũngĩrora andũ akũrũ nĩo maraheo NHIF. Andũ aingĩ akũrũ nĩ arĩa marũĩrĩire mau mau, nĩ andũ mena ciana ciao. Wĩna disability ona kũgĩa mũthuri ona ciana no ũgũkora challenges kũrĩa wahika, na aingĩ mena disability airĩtu nĩ arĩa mena ciana, aingĩ matirĩ. Kĩnjĩre mũndũ arũire mau mau nĩ mũndũ ũciarĩte ciana ng'ima ciraruta mawĩra, nĩ aheo NHIF, nĩ aheo mbeca cia andũ akũrũ, ĩ nake wĩna disability ũtaraima harĩa arĩ. Rĩu ngona hau tũrĩ ahinyĩrĩrie ũndũ ona budget nĩ tũrahetwo mbeca nini, 1.2 billion kwa mirioni 9. Wa apply bursary okorwo nĩ ya National Council ĩgũikara mĩaka 3 ũngĩkamĩona. Koguo okorwo ũrarĩ form 1 warĩkia form 3, wanyita. Nĩ maũndũ maingĩ tũgeragĩra, Njoroge. Warora mũno atumia nĩ marĩ bida, andũ mena disability nĩ marĩ bida. Tũtirĩ wanyitwo kĩa hinya, rĩngĩ mũciari agũtigire nja, mũndũ amenye nĩ ũtigagwo nja na wĩ wa wheelchair na ndwaragia, oka kũrĩpu ĩ ndũriuga nũ. Ndwaragia? Ĩ, ndwaragia. Ndũngĩhota kwĩyũrĩria. Ĩ, kĩnjĩre no wagĩa ihu, nũ ũgũtigĩrwo burden? Nĩ mũciari, wanyita. Ko twĩ bida ya andũ mena Kana kĩama disability. Kĩa mawakiri gĩa kũmũtetera. Yes, but ona roya tũtirĩ, twĩrigo officer athiaga kwandĩkĩra marũa tu igoti wĩtware wethe roya. Koguo nĩ maũndũ maingĩ thirikari ũngĩringithani na mũrĩmo twĩ thutha haraihu mũno. Thengiũ mũno. Reke twambe tuigue ũrĩa andũ maraiga arĩa marakwĩrorera. Mũndũ tuona nĩ Nyamsa aranjĩra wambui nĩ wa bata mũno, mwĩre Ngai amũrathime mũno nĩ kũruta wĩra mwega na nĩ mũtumia ngatha. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Haki mwarĩ wa Gathirũ araiga atĩrĩrĩ, "That lady Jacinta is so active from my ward Mang'u, Ngai amũteithie mũno." Amen. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Koipe akaiga andũ arĩa marĩ na mawathe Naikuru nĩ matiganĩirio. Nĩ wĩrĩga gũthiĩ Naikuru? Okay, Naikuru nĩ ndendaga gũthiĩ, no rĩu njethaga connection ũndũ ndũngĩthi kũndũ strange nĩ ũndũ wa finance. Ũndũ ta rĩu ũnyitĩtwo nĩ mũndũ ona mũkawa nĩ ũkũhota gũkomborerwo, kũingĩ tũtihotaga ũndũ wĩra ũyũ tũrutaga nĩ charity, ti thirikari ĩtũheaga funding. Twĩbandaga na mĩhuko itũ. Thengiũ mũno. Yoriori wa kĩmenderera ngeithia Jacinta no mwĩre Ngai aromũra Ngai nĩ ekũmũtwara haraihu. Peter Petra Jehi akaiga mũtumia ũyũ nĩ angenia mũno. Disability is not inability. Aingĩ mahithaga ciana ciao nyũmba citikonwo nĩ kũrega gwĩtĩkĩra. Ngeithĩria Suna wa Slicers baba kũndũ gwĩtagwo Keno. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Petra. Haya, mwĩre nĩ areka wĩra mwega na Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pim Pim Adi Designs. Haya, mũndũ gwĩtwo Samyang B araiga andũ arĩa mena wathe mabataraga o kwendwo tu na gũkuo o ta andũ arĩa angĩ, nĩ gũkorwo Mũgĩkũyũ oigaga atĩ ũtakuĩte ndũrĩkĩtie kũmbwo, koguo onawe rũciũ no wĩkore wĩna wathe. Nĩguo? Haya, mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Wando akaiga atĩ Mĩrĩ Mwando araiga atĩ barikiwa kwa kuleta huyo mgeni, na kwa uhakika hiyo kazi sio rahisi, na pia naomba tu tuashikilie vilivyo. Nĩguo andĩkĩte haha. Mũndũ gwĩtwo Ruth Furugo araiga congrats kũrĩ mũtumia ũcio, nĩ mũthaka mũno, Ngai amũrathime mũno. Ona ũgĩcinda Miss Disability, andũ maraiga wĩ mũthaka mũno. Ngeithĩria Jacinta nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Last year nĩ ndatendire Miss and Mr Disability KICC event yorganizĩtwo nĩ Jacinta na yarĩ njega mũno, ĩtagwo Wambui wa Gĩthurai. Koguo nĩ ndĩrona andũ nĩ maraiga nĩguo. Njoroge ona arĩa mena mawathe meihũrie marũĩrĩre ona itĩ cia ũteti nĩguo matetagĩre andũ angĩ. Tau niĩ ndĩrarũgama MCA gwitũ Kĩgumo wadi Murang'a Kĩgumo, na ngoragwo na wathe wa mũthemba. Ndarakĩnjĩra Charles Mũrĩithi ndĩranjĩra wathe wake nĩ ũrĩkũ, nĩ arenda kũrũgama. Evangelist wa Mũyũ wa Mwai, ũyũ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na no mũtungatĩri, araiga ngeithĩria Wambui mũno na nĩ wa bata mũno, na nĩ oneka nĩ andeyendete mũno, nginya wambe wĩime nĩgetha ũhote kũruta mawĩra ma motungata. Nĩ makwĩrutĩra Njoroge, ũndũ to maũndũ ma disability njemanagia namo. Rĩngĩ nĩ ũkora mũndũ wakomire ũrĩrĩ mĩaka 30 na acio moĩ nĩ disability, na rĩngĩ akĩrwara yarĩ ngoro kana mũrimũ ũngĩ, no rĩu maigua wĩ queen mageciri title nĩ mbia, rĩu ũgũkururio ũthiĩ ũmũteithi. No Ngai nĩ aheaga wisdom, ndanateithia amwe ona na ndĩ nĩ ndĩrateithirie ũmwe ũratũrĩte 30 years thibitarĩ ciĩ ng'ome, ndĩramũtwara private, na ndĩracoka ndĩarĩ na mũnene wa thibitarĩ ĩyo nĩ Baraton, na mbiru ĩkĩwĩvwo burĩ. Rĩu thaa ici no njuge nĩ arona ũteithio na nja. Haya, niĩ njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Ruta kana Shiro MCA mtarajiwa wa Thika Township. Nĩ ndenda story ya Jacinta na nĩ ndĩmũĩ Enjoy Town, no nyende namba yake ya thimũ nĩ ũndũ disabled nĩ maihũrĩte Kĩandutu na ngeretie njĩra o yothe ya kũmateithia. Kũu Kĩandutu kwĩna andũ aingĩ mũno mena mawathe. Nĩ koguo nĩ ngũhe mũndũ ũcio namba yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Florence wa Mopower araiga nĩ akena mũno na ũgeithĩke mũno, nĩ arakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mwega ũraruta. Nĩ ndamĩrĩ nyingĩ mũno tũingĩhota gũthoma ciothe, na andũ nĩ makuonia wendo mũnene mũno. Kamau ndiũĩ kana hihi wĩna kĩũria kũrĩ Jacinta? Ciũria ndĩna nyingĩ Njoroge, no mahinda nĩ mararega. No njũrie ciũria gũtuke. Nĩ nyingĩ mũno. Geithĩka Jacinta. Ndageithĩka mũno. Njĩtĩkĩria ũmũthĩ ndikũria kĩũria nĩ ũndũ wa mathaa, lakini tutakutana na tutaongea mengi zaidi. Thank you mũno. Asante sana. Nĩ ũndũ waku we watwandĩkĩra ndũmĩrĩri na makĩria gũtuonia wendo twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ ngatha ũgĩtwo Jacinta. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Mahinda matingĩtũtĩkĩria gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na tabarĩra ĩno nginya hĩndĩ ĩngĩ tũrĩcemania haha mĩtambo-inĩ, na makĩria nĩ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩguo muoyo kũrathime na harĩa hothe ũrĩmaga, harĩa hothe umagĩra gũthiĩ gwetha ũboco ũrorĩma gũkumia. Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.